Okay. Kwa mundu wa kanitha ici cia kutundu. No. Okay. Nona andu amekiraga kobia ni gatune no ni kari tuhoiti uguo ta gatite kwana vile no ni ka rangi umwe aranyitwo na gunia bangi icio 5 Mombasa. Okay. Riu ori arauga ati ni nini hizi hata siusiange moto hizi tu ni zangu za matumizi ya nyumbani, domestic use. Hii hata itokangi nje, hata sichumi na niurisa nini haitokangi, hata nyumba itoa kwa nyumba. Ubaya wapange ni kutoa kwa parapara. Lakini ya nyumbani hiyo mtu hafai kuuriswa. Hiyo ni yangu ya nyumbani na kongoa tu pole pole. Yako yake ndio. Hii bangi unapanda wapi? Mboni Forest. Na Mboni Forest kuma Mombasa ni kilomita 8 matatu. Yes. Muthuri ucio re etagwo ithe wa Njaũre. Riu muri uri ni andu aria matuire merekereirie riu na noe mwanake wake wika. Riu nginya akira muka. Niĩ nĩ ndirona tata kuona rũciũ rwakwa. Akĩũrio nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ nĩwonaga ta Njaũre agatuciara. Tondũ kĩeha kĩa mũciari no gũgĩciarwo. Gũtuo gwĩ bata. Mũtumia ake akamwĩra atĩrĩrĩ, wora makio nĩ gũciarwo, njwambe ũmũhoere amenye gwĩthamba. Gĩko kĩrĩa mwana ũcio akoragwo nacio ndangĩciara. Nĩ kĩara kĩngĩciara nau. Atĩ Njaũre aingĩraga gũkuoya moko igũrũ tũkoigua ta tũkũra maitho. Gĩko kĩrĩa kĩ mwana ũcio nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũngĩtĩkĩra gũkuhĩrĩria Njaũre. Njwambe ũmũhoere ambe amenye gwĩthamba na kwenja nderu. Amenya ũguo tũmenye nĩ ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkona ethamba ũmenye nĩ agagũciara. Mũthuri akamwĩra atĩrĩrĩ, ũyũ ndangĩthamba. Rĩu ena mĩaka ĩyo 3 ethambaga moko akĩrĩa. Ũyũ ndangĩtũciara. No kũgerio na moko. Mũtumia akaona no na moko no kũgeria tondũ ona atangĩkua ũyũ. Mũtumia akamwĩra atĩrĩrĩ, no bangi arumagia ta mbembe. No bangi thingira yake arumagia ta mboco. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩithagĩria. Ona ndĩrakenete mũno thiĩte gwake thingira ndĩrauga nĩ mũhiki ahumbĩrĩte. Kumbe nĩ ikũnia rĩa bangi ngonyore. Nginya gwĩtira nyũmba. Piro. Atĩ ndĩrakorire mwana ũyũ kila kĩndũ gĩake ndagĩkorwo na bangi. Nginya maguta ma kwĩhaka athĩĩte bangi agatukania. Motaga bangi. Motaga bangi. Ũyũ ndirĩ ndagatũciara. Ndĩronire ngĩmũhe turungi. Arauga ndigekĩre macani. Tũkĩre nduku. Aroka na gĩciko kĩa mũtutu wa bangi. Araumire riko na rwĩmbo rwa Lucky Dube. Rĩu mũthuri mwanake aracoka. Mwanake arakunyĩrwo nĩ mũndũ. Arerwo baba wanyu rĩ. Baba wanyu augaga harĩa tu ũgatherera no mũgũnda gakũne. Na baba wanyu he handũ akorwo na mũgũnda hega mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa tu ũgathera baba wanyu augaga nĩagakũnengera. Kandi arauga atĩrĩrĩ, ndigũkĩmatisha next week. Eni nyambe ngũre gathuti na njoke thiĩ kwao gĩthomo. Eni kanitha ngageithanie. Ngageithanie India gathaithi. India gathaithi. Geithanie. Macoke manengera mũgũnda niĩ ndĩrikarie kĩbia ngũrani nĩnogete gũikara na mũkũrũ hau. Anĩ makandĩrathiĩ ethamba. Kwanja yokire njete nderu. Nekenja njuĩrĩ wega biũ. Ona yaĩkinyire ĩgĩtonya riko mamu wake amba kũrigwo nĩwe. Agĩcoka rĩu Sunday ĩyo rĩ ona nderĩte baba wao tondũ kwarĩ Saturday. Akĩingĩra kanitha na thuti na agĩikara harĩa. Baba wao harĩa mbere rĩ akĩigua atĩrĩrĩ na Njaũre wa ithe wa Njaũre nĩ tũkũmũhe wĩira. Akiumĩra hau mbere ĩtherete na baba wao ndarĩ amĩona. Ĩkĩgeithania. Ĩthania gwacwo. Tũgwo Njaũre. Ani rakena rĩu gakanitha.
Ngai amũrathime. Nĩgũcoka gũka. Na nĩũgũcoka gũka. Na Ngai amũrathime amũtũire mũhoeire. Ikara thĩ. Reke mainũke, reke baba wakene. Baba amwĩraga era mũtumia wake, "Onde rĩu hĩndĩ twaciarwo gũtirĩ ĩngĩ. Nĩwonire mwanake nginya wĩira. Harĩa mbere mwanake kũruta wĩira. Atĩ nĩ njaũra wakwa uma kanitha na thuti na kenja. Ngai Jesũ nĩ mũnene. Aranyita mwanake. Eni, na aratwara mwanake na gũkũ. Ndĩia handũ agũrĩte mũgũnda ĩka 15. Eni. Okay. Aramwĩra rĩu gũkũ mũriũ. Gũkũ nĩ gwaku. Gũkũ wĩikare ũrĩme ũhikanĩrie gũkũ. Sasa maisha yako ni mzuri. Na mũthuri acoka mũciĩ. Na maikara kĩndũ mwaka atarĩ athi na kũrĩa na mwanake ndakĩhũraga thimũ rĩu ndũĩ nĩagĩtigire esawa. Rĩu akona mwanake tondũ ndacoka na gũkũ rĩ. Nĩwona rĩu kũrĩa esawa. No mbembe na mboco arahũra. Arera mũtumia wake amwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ no gũikara wĩikaraga gũkũ nĩ ũthiaga kũrora mwanake kũrĩa ũrĩa agĩikarire. Na mũthee ararandũrwo nĩ mũtumia na arakũra rũgendo arathiĩ kũrora mwanake. Athiĩ kũrora mwanake aingĩra tu kũingĩra ũguo rĩ. Arahũrire mũtumia wake thimũ. Ngaja ũrĩ. Halo. Uga nĩ ũkinyire nĩ wona mwanake. Amwĩra atĩrĩrĩ, ona ndĩrenda ũndugĩre njokete gũcoka. Ona nĩ wagĩikara ithaa kwa mwanake. Gũkũ gũtingĩikarĩka. Ona kabarĩri akoragwo nakũu. Nĩkĩ? Ingĩra gwake nyũmba rĩa mũkora akomete. Ũthĩ-inĩ wa gũthingwo. Ũthĩ-inĩ wa gũthingwo ehumbĩrĩte na rũũenũi. Nĩkĩ ke mũrwaru? Mũndũ ũgucĩtie bangi. Kuma thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Nĩkĩ kĩngĩ angĩikara? Nĩwaheo irio. Gũkũ ndingĩrĩa. Gĩtheri agĩrĩte gĩtheri na mbirika. Agĩrĩte gĩtheri na mbirika. Nĩ arĩmĩte mũgũnda. Ĩcarĩkaga. Ona mbirika ĩrĩcarĩkaga. Ũyũ agĩrĩte gĩtheri na mbirika ĩrĩ ya rangi. Ya gũkũraga mbototo. Na ndakora gĩtai arataĩria mũniũrũ-inĩ ũrĩa wa cai wa gũitĩrĩra. Mũtumia akĩmũria nĩ arĩmĩte mũgũnda. Ũngĩamba ũreke ngũrĩkĩrie. Mũgũnda wothe no airigirwo. Airigĩte ĩka 15 na ndoro. Athingĩte mũgũnda. Ona nyambire kũria andũ mũgũnda wa mũthinge. Na ũkanyorokia ona mũnyũ.